Mafitha aruho gero ugima wa mwere wa mwige, mekinye tia guku kwa mukira githomo kuma roho gero wa mref Afrika. Roori ya magithomithi ya ojuriana edia airafu na mekawa kwenye taitemi hare kwenye hiya gutaba kwa morimo wa COVID-19. Haliridi ya makiuga mara mathomithi ya negunao magathomitha nye. We are training public health officers on these guidelines and later on they will roll out to the alcohol outlets and these eateries. No ona kureguo, ataramu aya maraugado ni maregereti ya rurigi, hale oromeredi wa mawatho makohorana na murimu wa COVID-19. We have seen a lot of laxity in terms of adherence to the guidelines, but we continue to do what is called risk communication. Behavior change is not something that happens overnight, but we will not tire to remind people of the prevention and control measures. Githomo giki kiraheo maabitha aya niguo nao mahote kuma na guthomithia muno muno aria makoragwo makiendia irabu kana kuria andu mariagira. No warora woka guhuma taoni-ini ukona to marabatara gukorwo magithomithio kuona andu aingi ni matiganiirie mawatho maria magiriirwo ni kurumirira ma COVID-19 uria twekireire muno gukiambiriria ri riu ni tunyihanyihitie tondu wathi nginya ri supermarket ya notari maski kana kiria no wiingire na thiku ici tene ndungirakuire mundu utari na maski thaa icio na ingiruta no ngue mundu yani regulation icio ri ni nyihanyihitio Riu ndirona andu ta mararumiria mawatho ma kiria magikira mask tondu ni marona murimu uyu twathirire no nie ngirora ngona to uri okuo no andu matirarumirira uri marumagirira tene tondu matirekira nginya barakoa mambite gutigana nacio tondu ona maaĩ turekire toguo ni maratinire twauria niki tugerwo korona ni irathirire Amwe aikari anyere maugete ni manugirio ni mawatho maria marutirwo ni ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ta gwithamba moko maita maingĩ kũhumbĩra kanua na maniũrũ na kũraihanĩrĩria makiuga monaga ta mũrimũ wathirire ũhoro wa maniĩ ndindona mũndũ wĩna korona no kũigua njigua nyonaga TV-inĩ na ngaigua gũgĩtangathwo ndindaigua mũndũ wĩna korona no mũno twĩkĩraga maski-inĩ ndũrĩngĩ wa borithi kũnyitwo no ni hakwa ndi ndagä acua nä kå rä korona tondå ndi ndona må ndå å kuĩte ndi ndona må ndå wä nayo no å horo wa covid-rĩ ndä rona ta yathirire tuonaga ta yathirire nä kä o tå hå thä tie å horo å yå nä å ndå wa andå manogete kana wa manogete nä å rä a maraikarä te mbere tondå ona mawä ra nä mathå kire rä u Watua wamechoka. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũthiĩte na mbere kuuga atĩ bũrũri ndũrĩ wauma ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũyũ na kwoguo andũ nĩ magĩrĩire gũthingata mawatho maya mahinda-inĩ mothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kauntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.